Ihenya inene rĩa gũcabithia mabuku ma mũtaratara mwerũ wa gĩthomo nĩ riunĩte ihatha angĩkorwo woni wa arimũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkio. Magĩtetia mũbangĩre wa mabuku maya, arimũ aya moigĩte atĩ mena mahĩtia karũndo hakuhĩ mathomo-inĩ mothe marĩa mehĩirwo makĩria marĩ mathabu, physics, chemistry na gĩthwaĩri. Ibuku-inĩ rĩa mathabu rĩna mahĩtia maingĩ. Kwa mũhiano, mũrutwo agĩtarĩrio ũrĩa ekũng'ethanĩra na ithabu aracemania na namba itiganĩte ithabu-inĩ rĩmwe, ũndũ ũrĩa ũramũtukania. Kama usomaji wa hadithi fupi. Igũrũ rĩa ũguo, arimũ maroiga atĩ handũ ha mathabu maingĩ rĩna maandĩko maingĩ marĩa maranogia ũbundithia wa mathabu, no na makĩria mathabu ũrĩa maheanĩtwo ibuku-inĩ rĩa mũrutwo mena ũtiganu na nja iria ci ibuku-inĩ rĩa mwarimũ. No mongereire atĩ mathabu ma mũtaratara mwerũ nĩ makũhunyahunyĩrĩra na matingĩhokwo kũhũthĩrwo gũbundithia mũrutwo ũgaikarĩra kĩgeranio kĩa mathabu gĩgĩũka ũrĩa gĩũkaga. Mwarimũ ũmwe akĩnjĩra atĩ gĩoka ta mũtugo, arutwo othe no makagwa. Gĩthomo gĩa physics onakĩo kĩna ũritũ wakĩo. Ibuku rĩa mwarimũ kana teacher's guide na rĩa mũrutwo nĩ ta igũrũ na thĩ. Maũndũ marĩa mwarimũ atarĩirio abundithie matirĩ ibuku-inĩ rĩa mũrutwo, kuga atĩ mwarimũ na mũrutwo magakinya handũ mage gũkorwo hamwe. Arimũ a chemistry maroiga atĩ thengia ya gĩthomo kĩao kũhunyahunyĩrĩrwo, kwĩna ciugo nyingĩ ciandĩkĩtwo ũrĩa gũtagĩrĩire, na gĩthomo-inĩ kĩrĩa mũrutwo arega kũmenya kwandĩka kiugo no kũgwa, kana andĩka ũru gĩtaũrwo na njĩra ĩngĩ, maroiga atĩ nĩ mahĩtia manene. No arimũ othe maroiga atĩ mathomo hakuhĩ mothe mena mũtukanio mũnene, handũ ha gũtwarithia mũrutwo ikinya gwa ikinya na handũ ha kũhũthĩra mabuku maya merũ, macagũrĩte kũhũthĩra marĩa makũrũ kũhe mũrutwo gĩthomo, na to gĩthomo tu, gĩthomo kĩega. Gĩthomo-inĩ gĩa gĩthwaĩri, mwarimũ arabundithia na karamu gatune, ũũ atĩ ona mahĩtia aramandĩka ibuku-inĩ rĩu nĩguo arutwo matikorĩre gatagatĩ makĩiyũkia maũndũ marĩa matagĩrĩire. Ministry ya gĩthomo nĩ ĩtĩkĩrĩte atĩ kwĩna mahĩtia gĩthomo-inĩ na yugĩte atĩ nĩ ĩrathugunda njĩra cia kũrũnga mahĩtia macio. It's a new curriculum that's being developed with all new things. There are hiccups and those hiccups will be addressed. The good thing is that you actually identify the hiccups so that they can be dealt with. But we're still rolling it out, and I think at the end of the trial period we will come out and tell Kenyans, right, how we will move forward with that curriculum, the new curriculum, which is competency based. Arimũ maroiga atĩ matiraregana na mogarũrũku marĩa marehetwo gĩthomo-inĩ, kĩrĩa mareka no kuorota mahĩtia marĩa me mabuku-inĩ ma mbere marĩa macabithĩtio gũkinyanĩria mogarũrũku mau, nĩgetha mangĩ magĩcabithio mahĩtia maya matigacokerwo. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.